Riu ndeto ingĩ nĩirĩkĩte kumbũka ciĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth kũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo ũgĩkwo autopsy, na oho ndeto ciakorwo ikiumbũka atĩ report nĩirĩkĩte kuma, the autopsy report nĩirĩkĩte kuma, na nĩ riboti ĩretereirwo mũno nĩ Akenya and also family ya Pastor Elizabeth makĩenda kũmenya what was the exact cause of her death. Na rĩu the autopsy report is out, na Martha Mũyaki no akorwo akiumbũra ndeto ici, na oho gũkorwo akiumbũra atĩ Mirugi could be innocent after all, agĩkiuga atĩ report ĩno ya autopsy nĩyakorwo ĩkiumbũra na kuonania atĩ Pastor Elizabeth allegedly atĩ she committed suicide, no arakorirwo akĩruta muoyo, na koguo Martha Mũyaki agakiuga atĩ Mirugi could be innocent after all, na Martha Mũyaki akorwo akiumbũra ndeto ici akiuga autopsy and pathologists have cleared Mirugi claims that he murdered Mtumishi. Present were 4 pathologists, 2 from Elizabeth's family, 1 from the government, 1 from Dishon's side. Pastor Elizabeth committed suicide. Martha Mũyaki akiumbũra ndeto ici kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, kũrĩa augĩte thutha wa ũthuthuria wa autopsy ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtabanio nĩ 4 pathologists, erĩ kuma mwena wa Elizabeth's family, ũmwe kuma mwena wa thirikari, na ũngĩ ũmwe akĩrepresent Mirugi. Autopsy report ĩno nĩyonanĩtie atĩ Pastor Elizabeth nĩ kwĩruta atĩ arakorirwo akĩruta muoyo allegedly, ti ndeto ciĩkĩrĩtwo mũkonde, no nĩ Martha Mũyaki wakorwo akiumbũra ndeto ici agĩkiuga the report is now out, na it shows atĩ Pastor Elizabeth might have committed suicide. Na ndeto ici nĩciagĩtiga Akenya matukanĩirwo ona makĩria, kuona mũthenya wa ira Mirugi nĩarakorirwo agĩkinyio igoti-inĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndeto ng'eni nĩciaumbũka atĩ the autopsy report shows that Pastor Elizabeth nĩ kwĩruta arerutire muoyo, no nĩ ndeto ciarekererio nĩ Martha Mũyaki hinga, not yet confirmed. Na rĩu arũmĩrĩri na mafans na Akenya nĩmetereire kũigua riboti kuma kũrĩ official report kuma kũrĩ borithi na abitha a DCI, arĩa nĩo maragĩkoretwo magĩtabania ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.